Mwĩroreri wa Kameme TV, how are you? Finally tuoka haha na twakena muno ni gukorwo tukinyitanira nawe muthenya wa umuthi. Asante sana ni gukorwo uri tuned guku gwa Kameme TV Facebook live na YouTube live. Twae kunyita ogeni na gitio kinene muno na nigetha tukorwo tukiaraniria. Ririkana haha ni hoto camanagira nigetha tugakorwo tukiaraniria na Njorua itu ya muthenya wa umuthi. Uyu ari muthi wa gatano. Asante sana ni gukorwo uri tuned. Ndirakuona kuria gwa Facebook ndona mugituma ndumiriri cia nyuthi na mbere na guikia ndumiriri cia kunengo ko gigutambura kana gimutambura otugithiaga na mbere na koraniria na Njorua itu ya muthenya wa umuthi. Gai kunyitana gitio kinene muno. Ritwa riakwa njitagwo Juma wa Kariuki gwitu ni kuria kaunti ya Nyeri na ekuria na gitio ona Facebook live ino korwo githina mbere na gushare na andu matiganite arata aku na mwena wa YouTube wakorwo gisubscribe na nigetha tugakorwo tugigukundia ndeto njega ni to tukwira guku twenda guikara twikeneire. Asante sana no ririkane twaifuku ni tondu mundu ragurehire muthenya wa umuthi haha niho guthoma maundu maingi. Ni urenda kuhura biacara uyu ni ohigirire maundu-ini maingi biacara. Ni urenda gukorwo ukigena mwihoko wegie undu uria wothe urakorwo gika. Uyu ni mutaaramu wa kuheana mwihoko ni tondu dina mundu ugwitwo George Wachiuri kuma kura kwa Optiven. Mr. George. Ndio wega. Karibu sana. Ndio wega muno. Na ndakenyiha ni gukorwo guku gwa Kameme. Nitukwendete muno. Amen. Na twakena muno ni gukorwo ikikija guku gwitu. Ene getha gukorwo tukigayana na kumenya muno makiria tondu uri mundu wa bata. Na ni ndakena ona ria maratwirorera tondu Ngai atumbire ni getha tukahota kumaniriria. Yes. Na tukuhe ruriri rwitu mwihoko. Yes. Na ngwiciria aria makuingira tugukiaraniria. Yes. Nigetha makiona George Wachiuri kuria mitandao-ini mamenye George Wachiuri anahorera andu nguo thukuru. What do you mean? Ugo Ngai ni munene. Riu ri ona tanamba guthi kuraihu ri reke twambe tukumenye wega tutaririe George tondu ni George ni CEO wa kambuni ya Optiven. Ngamenya ni mwandiki wa mabuku na ngamenya ni mutaarani na maundu megi mabiacara-ini na kiki na mutaaramu wa maundu maingi. No turenda kumenya atiriri George atanatuika CEO ri aumite ha koguo twira maritwa makucia riruku. Ni wega Juma na ni wega erori aitu ritwa ni George Wachiuri na njeriru kuria Nyeri Kieni constituency ko ne gwitu gatura getagwo Rafura na gatura kau getagwo Rafura andu ona twithukuru tetagwo Ndajua Kari tondu ni karaga muno na gutire na ginya cash crop uguo tugaciarirwo ku no mai matha kiumite Tetu na mai father aumite Murang'a magathie Tetu no riu magikigura mugunda kuria after haro ya mauma makigura mugunda kuria Kieni riu tuciarirwo ku tugathie thukuru ku Ndambura primary school na tugacoka tugathie secondary school no turi ku mwaka wa 78 my father ni etirwo ni akuire tondu ari mwarimu hau Ndambura primary school agitwo tugitigwo na our mother that is 1978 78 na my mother ndathomete riu ni rita ni akuire 2 years ago at the age of 80 we thank God. Na twari ciana mugwanja ihe ithathatu ndikiri kimwe na kairitu kamwe na ciana ici my mother ndari wira my mother ti muthomu na my uncles magitu neglect ndio wewe uri wakaigana riu ni ndikiri kuria thutha tondu ndina 7 years my father agikua riu nona twatigwo na our mother gutire cash crop gutire besha na nitwamenyete gotoro kega ka mwarimu no amenya ciana cia mwarimu ni kiria matumbi kiroko riu ni twatigwo riu hau turi family leke thina uke leke turigwo ni thina na muno wagi wa resources na wa besha na tugikura na thina muno na mai mathagitu twathia kurimia kwa andu ithuothe kiroko mukarima kwanyu mutanathie thukuru mwauma thukuru hwaini gutiari mai mugathi gutaha mai kilomita 5 na thina ucio no akoretwo uri thina muingi muno na by the grace of God kana kwenda tu kwa mwathani ni twagikurire na Ngai agituteithia na tukituika andu agima no rugendo ru rwa kuma my father gukua na guthie thukuru twathia thukuru nuthu ni ingatirwo tondu tutingiafondire ciringi 20 cia bithi no riu twagithomanga twagithianga uguo ri ndirikanaga ndi class 8 ni ndamenya guthoma thie ngandi kwira kurithia itondu tutiake na role model kana mentor na gwitondu matiathomete muno
ndeka class 8 mwaka wa mbere rĩ ngĩgwa ndakoragwo ndĩ namba ĩmwe kuma na thutha etagwo Wachiuri ĩtondũ ndũrĩ na bata wa gĩthomo ndũrĩ na mentorship ndũrĩ na ona tiga time ona ndũĩ ũhoro wa gĩthomo no mũthenya ũmwe my brother akĩhetũka ngĩona nĩ agũrĩrwo kamũbuto karĩ kairũ na tũ stripes twa white hĩndĩ ĩyo tũrekĩra gũkũ na iraka tondũ guo gũtirĩ ona ndũngĩa mũciari waku ndangĩabondire mũthenya ũrĩa ndonire my brother nĩ agũrĩrwo yani mũbuto mwerũ ngĩohana na mũndũ wokĩra ta mũndũ arĩ toro hĩndĩ yokĩra rĩu ngĩmenya wait a minute ũguo ingĩthoma wega hĩtũke rĩ no ngũrĩrwo nguo njerũ nathiĩ thukuru kuma mũthenya ũcio ngĩanjia gũthoma andũ maumaga kĩrathi kũrĩa Rabũra niĩ ngatigwo twĩna anake angĩ atatũ na nĩ gũcokera ndacokera ndũ rĩa mbere ndakĩgwĩte reke ngĩkũhe ũhoro Juma reke kĩgeranio kiume ndaiguire atumia makiuga ngemi George Wanya wĩra rĩ nĩwe namba ĩmwe na for sure I was the top hau niho rĩu ngĩkĩhĩtũka na ngĩcokeria Ngai ngatho ngĩgĩthiĩ kũrĩa secondary ĩrĩa ndetirwo ndiamĩendete tondũ ndonaga ĩ hakuhĩ mũno na gwitũ nditagũthiĩ kũndũ kũraihu ngĩtwo Nyeri High ngiuga ndikwenda gũthiĩ Nyeri High ngĩenda gũthiĩ haraihu ngĩthiĩ Shiga Boys kũrĩa Thaya rĩu twagĩkinya kũu rĩ gaka ti kahĩĩ kuma kĩeni kahunyũku mĩromo nĩ mĩũmũ gatũrĩte kũrĩa njua kari reke nyone andũ atheru mena nginya tai ngĩrigwo kandũ kaĩkũrĩ motũro merĩ thukuru rĩ ndirakĩona na magego ona maitho matikĩhingire tondũ thukuru nĩ thaka kwĩna mahũa Juma reke ngũhe ũhoro reke kahĩĩ gakene hĩndĩ ndarĩ kahĩnju na gataramenya biũ maũndũ mahana atĩa no thĩna ũrĩa warĩ kũndũ kũu my mother ndangĩarĩcire ciringi 1,000 na 380 etire andũ harambĩ nĩgetha George athiĩ Shiga Boys mũtumia agoka na ciringi 5 ciringi 3 ciringi 4 makĩhothia ngĩgĩthiĩ harambĩ na nĩkĩo ona ithuĩ tũhana Optiven tũrĩ Optiven Foundation tũteithagia andũ arĩa matarĩ na mahinya nĩ thĩna ũrĩa ndonire atĩ no wage thukuru nĩ ũndũ wa kwaga fees rĩu twagĩthiĩ kũrĩa rĩ bithi ndĩakĩiganire ũgathiĩ thukuru nuthu ũkaingatwo harambĩ hĩndĩ ĩno harambĩ twarĩcire ciringi 380 nona 19 ũguo wathiĩ wathoma mwĩna fees arrears ũkaingatwo kwa grace ya Mwathani rĩ nĩ twagĩthomire kinya tũgĩkĩrĩkia no twakinya harĩa form 4 ndũrĩ na mũndũ ũrakũmenta na nĩkĩo nyendete mentorship na kwaria na mayuthi tũkĩrwo rĩu nĩ hĩndĩ mũgũcagũra kĩ kothi cia gũthiĩ university ndiĩ ndĩrakĩmenya kothi nĩ ĩrĩkũ kothi to mwarimũ ngĩkĩrora ngĩkiuga Bachelor of Education Kenyatta University no itana submit rĩ hena mwanake warĩ mũcanũku mũno kũngĩra arĩ mũgĩ kũngĩra ngĩona form yake aihũrĩtie kĩndũ kĩretwo B.Com wa rĩtwa tu ĩno nĩ nyamũ ĩrĩkũ B.Com kume nĩ Bachelor of Commerce no ndiamenyaga wega ngĩtharia harĩa ndandĩkĩte B.Ed ngĩkĩandĩka B.Com utakwenda kumenya niki rĩtwa tu nĩ rĩtwa ndenda rĩangenia kwa bahati ya Mwathani rĩ tũgĩka igeranio form 4 na nĩ ndagĩthomaga ona ndaingatwo ndokĩra thaa 9 cia ũtukũ 3 am ngathiĩ kũrĩa dormitory ngathiĩ kũrĩa irathi gũthoma ũgĩcotithĩre wonire brother yaku agũrĩrwo iyo nĩ yarĩ game changer that was a game changer no kwa grace ya Mwathani rĩ kĩgeranio gĩkiuma ngĩhetũka ngĩtwo thukuru yetagwo the University of Nairobi Rwakabete campus nĩ ndakĩmenya Rwakabete nĩkũ ngĩkĩoya marũa my mother ndarĩ exposed mũno ũguo my brother wĩtagwo Charles nĩ andwarire Kabete niĩ gũkinya Kabete ndino kĩrĩ haha Kiambu reke nyone manyũmba gũthakara Juma reke nyone bũrũri gũthakara niĩ nĩ ndĩrakĩmenya kinya gũgũthiĩ atĩa kandi ngũkĩrĩkia ngĩkĩingĩra Kabete no Kabete kũrĩ na thĩna tondũ hĩndĩ kwarĩ hĩndĩ ya mũgathe Moi na nĩrĩo mathĩna ma Kenya maingĩhĩte mũno hĩndĩ ĩyo rĩu ngĩmenya gũkũ we Mwathani nĩ ũkũndeithia tondũ rĩu bithi rĩ na nĩ kwanjia kũrĩhwo ĩkuma kũ no wiki ya kerĩ rĩ wa mbere wiki ya kerĩ I gave my life to Jesus tondũ nĩ rĩu no Ngai tu ũkũhonokia ngĩthiĩ ngĩhonoka
That was warĩkia form 4. Rĩu nĩ first year university. Wahonokera university. Wiki ya kerĩ. Kwarĩ mwaka wa 1993. April 21. Wow. Thaa ithano cia ũtukũ. Ngĩoya moko igũrũ. Thaa ithano. Kwa nawe ũkwĩhoera. Gũtigĩra nake maumĩte Nyĩrĩ, maugire harĩ kahĩĩ kaumĩte Nyĩrĩ. Asiu. Ndaja kũhunjĩrio. Makĩhunjĩrio hakuhĩ mathaa matatũ. Ngiuga tondũ nĩ mangire mũno rĩ. Reke ngĩhonoke. Rũciũ honokoko. No rĩu mĩaka ĩyo yothe ngĩnyita hau he Mwathani. Ona rĩu ngoragwo ndĩ by the grace of God I'm a church elder. Kanitha itu. Na ndingĩregret to give my life to Jesus. To cut the long story short, kinya 30. Thukuru. Thukuru university. My cubicle yarĩ Kĩnyũthi. Ngĩonaga biacara ti njũru. Nĩndenja gũthũkũma. Rĩu makĩrathi ngũmenja kinya thaa 7 cia ũtukũ. Kũmanyorokia. Ngĩmahaka kĩmĩko gũkũ. Ĩyo yarĩ biacara ya mbere. Biacara ya kerĩ ngĩmenya anake arĩ mendete gũthera mũno. Kaita ngĩmahũrĩra nguo. Ngĩanjia kũmahũrĩra nguo na kũnyorokia na bathi. Ndakũhũrĩra igoti nĩ 30. Ndakũhũrĩra shati nĩ 10. Kĩndũ itahũraga no underwear icio ndiahũraga. No ici ingĩ ciothe. Biacara ĩgĩtherema. Yo no ũrehirie Mary. Ngĩanjia gũthũkũma. Iyo ti biacara ya kerĩ. Biacara ya gatatũ nĩ twathiaga mission mũno kũhunjĩria andũ. Twathiaga Kilifi tukũhunjĩria andũ. My same brother witagwo Charles akĩgũrĩra kamera yarĩ ya gũthiũrũrũkia tagwo ya Shika. Aramiona. Ngĩanjia kũhũra andũ mbica. Ngĩũka haha taũni haha Ruthuru. Harĩ na mũhĩndĩ warutaga mbica. Ngĩmwĩra ndakũrehe hĩndĩ ya Kodak. Ndarehe mbica rĩ ngakũrehe ciringi 4. Ndathiĩ Kabete ngendia ciringi 10. Ũguo nĩ ndarĩa margin yake 6 bob. 6 bob inyana. Reke biacara ĩthereme. Rĩu mũndũ waku wa kuma Kieni ena biacara icio. Nĩ ũrahũrĩra andũ nguo, nĩ ũramenja na nĩ ũrahũra mbica. No harĩ na kabiacara kangĩ ndahũraga ga kũhe andũ magazine getagwo social library. Reke mwanake gĩtũbeca. Mũthenya ũmwe Juma nĩ ndarĩ magazine ũgathiĩ ũkanengera mũndũ akũrĩha ciringi 1. Agacoka acokeria kana ikara. Wacererwo ũkarĩha fine ya thumuni. Mũthenya ũmwe magazine nĩ ciringi na ndena magazine ngita 50. No icio ciringi 50 per day. Wacererwo ngakũfine 50 cents. Biacara ti icio. Tega ũmwe rĩ tukĩrĩkia thukuru rĩ Professor Gĩcaga by then ngĩheo the entrepreneur of the year. Ngĩheo a trophy. Ngĩrĩkia university. No nĩ ndamakaga tondũ rĩu ndĩramenya atĩrĩ nĩ ndarĩkia university na nĩ ngũhota kwĩrĩhĩra. Na mũthenya ũmwe ndarĩ na mbeca baribari 20,000. That was a lot of money. Juma nĩ ũraimba ngiri 20,000 university. Baribari itirĩ bengi mbeca. Ũguo biacara ĩgĩtherema. No rĩu ndarĩkia mwaka wa kana wathira rĩ ngĩmaka. Ngĩmenya rĩu George rĩ university nĩ yathira wacoka Kieni. Wacoka Kieni Nyĩrĩ. Tondũ rĩu biacara ĩrĩa ũrenjanaga nĩ yathira. Customer nĩ mathira tondũ nĩ makĩrwo mbica marĩ o thukuru. Reke make. Reke nyingĩrie heho. Mũthenya ũmwe ngĩhoya rĩ ngĩgĩa na inspiration. What if njere anake angĩ atatũ twanjie kwandĩka marũa ma application ma wĩra. Ngĩetha arata akwa atatũ harĩ Kĩhato harĩ Mũriũki na nĩ ndakĩrĩ ho. Reke twandĩke marũa. Gũtiarĩ email hĩndĩ ĩyo. Tukarora diary ĩno ĩtagwo tene ya poster. Ĩno ya addresses. Tukarora Ushumi supermarket tukandĩka marũa. Tukarora KPMG tukandĩka marũa. Ona utakwenda kumenya kana kwĩna vacancies. Ndio kwana na kumat. Ona utakwenda kumenya citagwo blind application. Tukiandĩka marũa magana matatũ in a period of 1 month. Rĩu tukĩgayana taũni ĩno. Niĩ ngĩheo baba ndogo na ngĩheo town center. Mwanake ũrĩa ngakĩheo industrial area. Tukĩgayana ũguo. Wathi ku drop marũa ma application rĩ ũrakua marũa mana. Rĩaku rĩmwe na arata aku atatũ macio. Mũthenya ũmwe ngĩkiuma kũrĩa Kabete. Ngĩũka ku drop marũa haha Ushumi. Washimani ndakianyana na marũa. Hakijira kijana hapa hakuna kazi. Kwenda. Ngĩingatwo ngĩpiridi nake mũno ngĩpiridi mũno. Ngĩmwĩra please marũa maya rĩ nengera HR. Please. Wow. Somehow akĩnjiguĩra thakĩoya marũa. Ũguo nĩguo ndonire interview ya mbere. Na ngĩandĩkwo ndĩ accountant kũrĩa Ushumi. Na acio angĩ othe twathiaga ta making. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ nĩ potholing. Kenya kwarĩ potholes. Ndĩ mariganĩirwo rĩu. Kenya kwarĩ potholes mũno tiga twathiĩ rami cia njega. Gũtirĩ mũndũ ũtonire interview. Ũguo nĩ ũrakĩonia mara ma mbere. No twakĩndĩkwo kũu tũgĩgĩkena. Mũcara wakwa warĩ wa 2,018. Mũcara wa mbere. Ndianyitĩkaga. Mũcara waku wa mbere. Ndauga mũcara ngũgũra mũtoka.
njoke njakire mukuru wakwa mathi nyumba ndio mbete kule thina-ini only to discover mweri wa mbere mbeca ciathiraga kinya mweri ndakinyite nuru. No, by the grace of God ni ndacokire ngigicaria wira ungi na Ngai agiturathima na tukigithii uguo na tugacokeria mwathani ngatho. Riu ri hindi no urahura biacara ri no nyende waririe mundu mwithi uri haha ni tondu ringi mundu ni akinyirite handu akona reketim application ndarona wira akirite riu hau akauga oro wathie guthie ni akuite ngoro biu tondu ni ageretie biu gwetha wira mundu ucio ngimutara ati no nyende kwira andu aitu aria me haria ringi mundu ni arikitie university na ni wikitie applications na itira responderwo ndugakue ngoro thie na mbere na kuhanda nita murimi akihanda mbegu uhandaga mbegu nyingi muno thiini wa mugunda no ndui ni iriku ikumera negie na success ndugakue ngoro keep applying muthenya ungi Optiven turahayaga andu metagwo marketers ona twina position about 30 na ara maratuthikiria kono ikite marketing either certificate kana diploma no apply Optiven hari mundu ajerire ndamuria atiriri interview kumwa ena miaka 3 kuma raikia university no ndari ona wira ndiramuria atiriri wikitie application cigana miaka eno 3 hi aranjira bwana George ni njethete wira iratu igathira jikitie o application mugwanja tu ngigweta ngurugama ngigweta ngurugama na hau o thiini wa interview ngimuhe my testimony ngimwira ni ndaikirie application magana 3 na njari magana 3 tondu times 4 uguo ni ngiri na magana meri wathia na application inya ndu warata ndiramwira riu we nitukuhe wira no hindi ngi ukaigua mundu ureka applications plant handa mbegu nyingi biu thiu handite ona kwa gutorio wira KQ ikira audit farm ikia marua kuu thie na ikia marua ndukamenya ni mbegu iriku ikamera it's like a mustard seed kabe kuu gaikeria hau no kamere kari kahiju toguo ndahenjete kule university na gacoke karame gatuike niguo muti uria ukuhe nyoni kundu wa kaitara kana ku provide shade kuri andu uguo wi haria ndukareke wethero wira either ni mami wanyu kana baba wanyu challenge ile twinacio Juma thiku ici ni huragirwo thimu George mwana wakwa ri ni arikirie thukuru wi ena degree ndukimuhe wira mami wanyu niwe uragwethera wira we urathikiriria wiyethere wira na ndukugutire wira tondu turagwo ati uria gu confess na the way you confess with your mouth niguo gutwikaga ungiga gutire wira nduguka no ngiga gukira kiroko kuga hey hallelujah mawira mekuo na ndathi gucaria wira ni ukuwona riu ri hindi no yothe uragirira maundu-ini maya mothe ri what was going through in your mind niki giki gya kumotivateaga muno makiria o ati we ni wonaga thina ndugukubekania kana ndugukorwo ikunina leke njuge hindi no mathina maya mekuo muno ni aroraga na thutha kuria umite taru kuria gwitu Kieni kuri ndi kwari na ng'aragu ya 1984 twari hakuhi gukua ni ng'aragu gutire irio hindi kwari kwa yellow maize itirakinya na ni muhutire ni ndikana hindi mwe asa family twa survive na ucuru peke yake thiku 5 utari waria kindu no kacuru kiroko na hwaini gutire kindu riu ni ndaririkana thina ucio wa Kieni kana uria twaretwo na thina ri kaba njukire thaa 9 cia utuku ndute wira na nikionaga kinya umuthi uyu ndiendaga mundu urathakana mathaa makwa tondu ni njui thina uhana atia na nikionaga tariu ni wonaga twikaga a lot of charity cia community tondu ni njui thina ri uhana atia na no njuri andu aitu aria me hau especially muno andu a biacara urikaigua mundu ena gathina onoko ndukumuteithia 100% no umuteithie 10% but at least atulira atiriri you may not support ndungisupport andu milioni no support umwe George nitukenete muno na no ndirona andu kuria mwena wa Facebook no marathi na mbere na gutwariria makuga ne makenete muno niwe gukorwo wikinyitie miri Hosea akauga mwathani agocwo amen kauga ni akenete muno ni ciugo icio uratwariria kana icio uratwira Cecilia Degwa akauga great leader we truly appreciate you sir asante uyu nake aretwo Anna Jerry akauga tuned in Mejira Dennis akauga ari kuo thiini John Gary nake akauga ari kuo na mundu gwitwo Dafrinjeri onake ni ngumuonete na akauga ari kuo thiini riu ri George hari ni ifotaga ni kurumagirira muno na kwi hindi ndaiguire wauga wanaruta biacara makiria ya 15 ikigwaga ni biacara iriku ici ingi wanaruta apart from riu ici warikiria thukuru
ndona Juma nĩ ũnũmĩrĩire kana korwo nĩ thomete ibuku rĩrĩ rĩakwa rĩtagwo nĩ ibuku ndandĩkire kũũmĩrĩria andũ na kwĩra andũ makorwo na hinya nĩ tondũ andũ aingĩ mekũgwa rĩ matiugaga na ibuku rĩrĩ tũrendagia 1,000 no George ndarĩagwo na ciringi mbeca ciothe cithiaga foundation gũteithia ciana cia ndigwa atumia a ndigwa na gũteithia ciana iria itarĩ na aciari ta rĩu twĩna ciana hakuhĩ 500 kuma kaunti 47 atĩ ciana ici nĩ total orphans tũciheaga full scholarship tũgacirĩhĩra kuma form 1 all the way kinya form 4 na ibuku rĩrĩ andũ nĩ magũrĩte mũno tondũ rĩkinya Amazon nĩgetha gũteithia ciana ici na to mbeca cia ibuku rĩrĩ ona Optiven nĩ matũheaga 5% thĩinĩ wa Optiven Foundation gũteithia the less fortunate ũguo ũngĩthoma ibuku rĩrĩ nĩ kuona story ya George Wachiuri na gatuĩka encouraged atĩ Ngai no akũrute handũ regardless of situation yaku ũmũthĩ na njuge twarĩkia kũrĩa university nĩ nderĩirie mũno kũruta wĩra mwenyewe nĩ wĩtagwo entrepreneurship kwĩyandĩka na hĩndĩ ciothe nĩ ndaugaga mũthenya ũmwe nĩ kwĩyandĩka tondũ ndauma university ndakĩrutĩra na andũ metagwo ucumi koguo nĩ wona wĩra kũrĩa marũa marĩa ndaruta mwaka ũmwe rĩ ngĩbutwo tondũ ndakorirwo ngĩhe andũ ũhoro ndĩ accountant twaikaraga horo nene mũthũngũ ũrĩa warĩ kuo mũhĩndĩ etagwo SHA agĩkora hĩndĩ ĩmwe ngĩhe andũ ũhoro ngĩrwo we karĩ we Kameme tũtũngane kũrĩa kwa HR ngĩgua tarĩ itherũ hwaĩ-inĩ ũcio ndiarĩ wĩra so I was fired nĩ ũndũ wa kwaria kumbe George nĩ marketer thire kwĩhe wĩra wa accountant rĩu ndakiuma hau ngĩndeithia ngĩkĩona wĩra ũngĩ kũrĩa Kakuma refugee camp twaheaga refugees nĩ kwaria na refugees Sudanese na Somalis ngĩruta wĩra mĩaka 4 kũrĩa Kakuma refugee camp kũndũ kwarĩ na hardship nene mũno tondũ rĩmwe andũ nĩ mokaga kũrũa mũkarara rungu rũrĩrĩ nĩ ũrarithathi irĩrire andũ makĩrũa na Ngai agĩteithia ngĩruta wĩra kũu mĩaka 4 ndauma kũu ngĩthiĩ kũndũ kũngĩ gwetagwo International Organization for Migration Westlands twatwaraga Somali Bantu kũrĩa Amerika tũkamarora wega tũkamathomithia magathiĩ Amerika ndauma kũu ngiuma kũu ngĩthiĩ kũndũ gwetagwo World Vision Somalia kũrĩa Shumarĩ ngĩrutĩra Shumarĩ wĩra kũmahe mbegũ cia kũhanda kũmahe mĩcere na kũmarĩria na mũthenya ũmwe ngĩkamahĩtia ngĩkua Bibilia ndarĩ hakuhĩ kũhũrwo rirathi no kuonekana Bibilia na Bibilia no Ngai akĩrĩ mwega tondũ ndĩkĩrĩ oroho ndauma hau ngĩthiĩ kũrutĩra andũ metagwo UNICEF wĩra kũrĩa Southern Sudan rĩrĩa kwarĩ na haro mũno na ndauma kũrĩa UNICEF rĩu ngĩkĩra mwathani rĩu rĩ nĩ nda serve community reke rĩu thiĩ full time business tiro ndakĩingĩrire biacara ndaingĩra biacara ngĩthiĩ biacara ya gũkĩendia cosmetics ĩgĩcoka ĩkĩgwa kaĩ wakĩrĩa yothe mũndũ ndandĩkĩte ngwĩciria arĩ mũgĩkũngĩra ciria akaunti-inĩ yake handũ haya ngiuma hau ngĩthiĩ water packaging nayo ĩgaikara gĩkĩgwa maya macuba rĩu gĩkĩgwa story ĩyo ĩ haha very interesting ngĩciria rĩu mbeca cirĩ kũrĩa gũkwendia mĩtoka ya rĩu nĩ wa ngĩhingũra kayandi harĩa Mombasa Road etagwo Zai Safaris ndikĩ na manager hau nake no mũgĩ kũngĩra akĩgũithia kambuni angĩmenya rĩu haha kwendia ngari rĩ kaĩ tangĩthondeka kambuni ya tours and travel ngoyaga mũthũngũ kũrĩa JKA ngamũtwara Masai Mara ngĩmenya haha ona nĩ ngũkomba mbeca ngĩingĩra bengi ngĩkomba mbeca tũgĩthondeka mĩtũka ĩgĩthakara 2007 nĩ gũtiakĩrĩ na haro ya gĩthurano biacara nĩ gũkĩrehe kĩndũ mũthenya ũmwe ngari icio cioirwo nĩ auctioneer athũngũ marutagwo ngari makahũrwo mateke ndereba akahũrĩra thimũ akanjĩra boss ngari nĩ yoywo nĩ auctioneer na athũngũ nĩ me stranded niĩ ndĩkanyamũ mũhuko biacara ĩkĩgwa ĩ-collapse na Ngai nĩ mũnene tondũ kinya hĩndĩ ĩyo depression ngwĩciria no ndasurvive na depression no rĩu biacara yarehire thĩna biũ nĩ ya real estate tondũ gũkũ ndaruta wĩra ndacĩbaga tũbeca ndacĩbĩte wĩra 5,000,000 rĩu ngĩmenya rĩu gũkũ nĩkuo ngũthiĩ biacara kamwana gakuma kũrĩa Kieni gatathia na nguo nĩko kau kahamba ndege nĩko kau kena milioni nĩguo M-Pesa M-Pesa account rĩu ngĩmenya rĩu biacara ngũthondeka nĩ kwendia properties ngĩgĩthiĩ kũrĩa ngĩkĩona property kũrĩa cio Kĩmau kũndũ gwetagwo Sabaki ngĩona property nĩ thaka mũno na ngĩcemania na andũ arĩa marakĩendia makĩnjerekera deposit ngĩgĩka search yakwa na gĩkiuma
ngĩkĩra deposit. Balance ndĩ ndakũfinance nĩ bengi, ngĩgĩtwara title ĩrĩa bengi. Bengi eka caci rĩ ndĩrauma. Ni ndeka caci rĩ nĩrauma. Karigwo karĩ mũjizo ũrĩkũ ũyũ. Hai ngira andũ akwa rĩu property ĩno rĩ bengi ndĩrona caci. Kumbe ndathi gwetha caci kũrĩa nĩ maririe nĩrauma. Bengi ndĩ ndĩrĩkaine ndĩrauma. To cut the long story short, it was fake title. Wow. They had to manage and discover the fake makahiga wabici. Maana ka wabici ara Tansi building. Makiora. Kegwire Juma. Ndathire wabici waku maita 20 kumarora. Wahine hingirwo. Urona mundu urenda kwiyariria. Thimu nĩ ithimirwo. Matironekana. Kinyo muthe ndamona. Mbeca kuru cia cigana mathira nacio. Milioni 5. 5 million. Leke gena depression. Leke gena stress. Wabici kĩhingwo. Ni ndaroka gataunda mundu utari na hakiri njega. Ngathi hare Uhuru Park. Ngaikara riu hau na Bible yakwa na ka notebook na karamu. Ti mweri umwe, ti mieri iri mwaka. No muthenya umwe ndamenyire anga nikio nĩ kĩrũgire. Tondu ndathire Wachiuri ngiona iratũ itihana-inĩ. Na gũtirĩ mũndũ ũranjĩra kĩratũ gĩkiri na gĩkiri itihana-inĩ. Ni stress. Ũguo that means ndaĩ na depression. Yes. Hau no ndamenyire ha nĩngũgũrũkĩra. Hau no ndetire my pastor ngĩmwĩra rĩu rĩ niĩ ndiraigua wega. Hĩndĩ ĩyo arata nĩ morire. Twĩna mũrata wahũra thimũ gũtirĩ mũndũ ũngĩoya. Hĩndĩ ĩyo mbeca gũtirĩ. Hĩndĩ ĩyo ciana na bithi gũtirĩ. Tũrĩ twana tũnini. Uga thĩna. Leke thĩna ũingĩre for 1 year. Mũndũ amenyete mbeca cia UNICEF ndangĩona kinya ciringi 50 cia chips Nairobi. So life was very tough. Tondũ karũgano karaihu kaĩ haha. Arĩa maguthoma ibuku rĩrĩ koguo andũ magũra ibuku. Ibuku rĩrĩ nĩ agũthoma. Ati aiko nĩ George ũraria Kameme thaa ici. We wĩ harĩa ũrathikĩrĩria onawe no warie gwa Kameme. Oh yes. Na muno ndingĩ attribute that to prayer and God's grace. So even the time I lost all the friends, there's one thing I did not forget. Wow. Kuomba. Wow. Ngera mwathani we, at least I'm healthy. I'll bounce back. No hari ndumanĩrire ngaingĩra ũngĩkahe mbeca. Namba ya mbere ndigenetie. Ũngĩkanjokeria mbeca iria ndarĩ nacio. Gũteithia the less fortunate. How do foundation yokĩire? Na nĩkĩona our foundation is among foundation iria iteithagia andũ mũno. Rĩu tũrarĩ Mwingi North kũhe andũ support. Wiki ĩrathirire tũrarĩ Kajiado. Tũrahe ciana desk igana rĩmwe tondũ iraikaraga thitirĩ na desk. Nĩ tũrĩ project ya andũ makona cerebral palsy tũheanaga huru shares through the Optiven Foundation. Twina hiyo project hiyo ya support the orphans. Tondũ hiyo ni commitment nderire mwathani when I was in the valley. Itagwo in the valley. Na rĩu in the valley nduonaga kĩndũ. Ndũkona vision. Uri kũrĩa in the valley. Yes. Ona meciria makorwo marĩ matagũthiĩ wega. Na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ ũmũthĩ no ũkorwo in that particular problem, in that particular valley. No ndũgakue ngoro. Leke ũkona kamwĩhoko kau kanini getagwo like a candle. You know, kando kanini. Tondũ mwathani warĩũka na mwaki ũcio umĩre. Tondũ aiko George no wĩ haha na mathĩna macio mothe ndathirĩire ona we ũrerorera. No ko ũtarĩ wĩra ũmũthĩ. No ko biacara yaku nĩ ĩragũire over COVID. No ndũgakue ngoro. You can do it again. If George did it, 15 business that failed. Mwĩrori witũ you can do it. Tondũ nake Ngai ndacaragĩrwo. Ithuĩ nĩ kũmũria ĩtagwo seek, you know, knock and the door shall open. And those who seek they find. Those who knock at the door shall open. Gũthagũtha mũrango. Koguo ũrĩhingũrĩrwo ũhingũrĩrwo. No kũhingũrĩrwo. No kũhingũrĩrwo. Iyo nĩ encouragement yakwa. No ũtangĩgũthagũtha ndũngĩhingũrĩrwo. Ũtangĩgũthagũtha ndũngĩhingũrĩrwo. He mũndũ anjĩria atĩrĩrĩ. Ũngĩaga kũria the answer remains a no. No ũngĩũria you can either get a no or a yes. Oguo ndukanakue ngoro thiĩ ũrie. We ũretha mawĩra ũrie mawĩra macio. Ikira application hiyo you never know what God has put for you. Wow. Eronadi ni mwakigwa kuria CEO witũ wa kuria Optiven akorwetwo aumĩte mwana akendia mĩgũnda harĩa akiugaga no ũthiĩ nginya bici ũthiĩ ũgatubĩre no anararĩra nĩma anahingũra biacara 15 ciothe ikaharagana no thaa ici nĩ mwandĩki wa mabuku niwe CEO wa kambuni ya Optiven
na uguo arauga rugano rwake rwi haha ibuku-inĩ rĩrĩ nĩ gũkorwo agĩtũtarĩria mũno makĩria ciĩgiĩ mabuku maya make tondũ ena mabuku maingĩ na mabuku ma gũkorwo magĩkũhe mũno mwĩhoko na uguo thiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Gladys Maina arĩ kũrĩa mwena wa Facebook nĩ akũgeithia mũno. Gladys, asante sana. Gladys kũrĩa New York, kũrĩa US of A, na nĩ mũndũ mwega tondũ twathiĩte kũ market property ciitũ na agĩtũtwara kinya mawabici ma UN. So Gladys Maina, asante sana, nĩ mũtumia very senior. Simon Nyafo onake nĩ akũgeithia. Asante sana Simon. Shans Nelima akauga arĩ tuned. Asante Nelima. Mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Mary Hosea rĩ arauga living testimony in my team leader. Asante Mary Hosea, we value you. Na mũndũ ũgwĩtwo Benson Chege. Asante Chege. Na hena mũndũ ũgwĩtwo Dennis Mutuli arauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ciothe waranĩire na Mr George ũkoragwo be sure that mũtũrĩre waku nĩ ũgũcenjia na wambĩrĩrie kuona maũndũ in a different way. Thank you sir for great work you are doing of mentor to young people. Akora gũcokeria ngatho. Asante sana DM. Nĩ njĩkaga a lot of mentorship muno andũ a biacara na ndimarĩhagia. Ĩtagwo George Wachiuri School of Mentorship. Makaingĩra thĩinĩ wa Zoom na tukamathomithia. Nĩ twĩkĩte cohort 1 hĩndĩ ya COVID, tũgeka cohort 2, rĩu tũreka cohort 3 mara graduate next month. Andũ hakuhĩ makĩria igana rĩmwe. Nĩgetha matikagwe ũrĩa George Wachiuri agũire. Tondũ kũgwa gwĩ thĩna mũno. Tondũ kaingĩ moigaga atĩrĩrĩ mentorship nĩ njega gũkĩra experience. Tondũ experience nĩ gũtuĩka injured, nĩ gũthecathecwo. No rĩu nĩ ndahe mũndũ mentorship nĩ ngũkwĩra ndũgathiĩ haha nĩ ũkũgwa, gerera haha. Na andũ aingĩ mũno nĩ moragia mentorship na ũgũthiĩ thĩinĩ wa www.optiven www.georgewachiuri.com he gathandũkũ karĩa hau ũregister cohort 4. Tondũ tũngĩaga gũthomithia andũ aitũ Juma bũrũri ũyũ witũ nĩ ũkũgwa. Na mũno ndũkanakene Mũkenya akĩgwa. Tondũ rĩrĩa Mũkenya agwa KRA nĩ kosaga taxes. Rĩrĩa Mũkenya agwa kana biacara yagwa mawĩra nĩ mora. Rĩrĩa biacara yagwa ona community nĩ ya miss. Rĩu ngĩrora makambuni marĩa makoretwo makĩgwa Kenya rĩ maugaga atĩ between mwaka wa 2002 the last 5 years harĩ makambuni milioni 2.2 magwĩte. 2.2 million companies according to Kenya National Bureau of Statistics. Rĩu menye Juma kambuni ciragwa rĩ nĩ mawĩra marora. Rĩu nĩ njugaga reke njĩke mentorship nĩgetha mũndũ na kambuni yake rĩ ndakagwĩta George Wachiuri. Tondũ kambuni yarũgama, kambuni ti ya mũndũ ũrĩa wambĩrĩirie, kambuni nĩ ya community. Rĩu thĩ tukaga atĩrĩrĩ Optiven. Optiven ti ya George Wachiuri. Niĩ ndĩhagwo mũcara o ũrĩa staff arĩa angĩ marĩhagwo. Tũmetaga partners. Ndingĩthiĩ kũrĩa njanjie kuoya mbeca ya Optiven. Ũguo kambuni belongs to the community. Tondũ nĩ ra provide mawĩra. Rĩu Kameme ĩno rĩ ti ya mwene mwena ndarĩ gũkũ. Ona ndoĩ no kwa ndagĩa kinya mbeca. No nĩ yaku. Ũhana Juma. Nĩho mwana waku arĩaga. Nĩho we ũrĩaga. Ũguo no njuge atĩ mwenya tũgũthaĩrĩra kambuni citũ through mentorship. We are building Africa. We are building Kenya. Rĩu ĩno George Wachiuri Group mentorship. To andũ a Kenya, ndĩrarĩ na andũ a Nigeria, andũ a Congo, andũ a Tanzania mokaga mentorship. Tondũ mentorship nĩ ĩteithagia andũ aitũ gũthiĩ step makĩria gũkĩra atĩ meterere experience magweta George meke kambuni ĩngĩ magwe. Nĩ mokaga ngamahe ũhoro na ngamera ũhoro wa leadership, ũhoro wa marketing, ũhoro wa creativity ũrĩa mangĩhota ona gwĩkũria. Na mentorship ĩrutaga wĩra. Rĩu mũhe mwanake wa cohort 1 agĩũka arutaga biacara mũgwanja na arendia mũcere. Nĩ areka printing, nĩ areka digital. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, hey mwanake, nĩkĩ ũngĩka for free? Nĩ ĩtagwo passion. Kĩrĩa ũngĩka for free ũtakũrĩhwo. Akĩnjĩra niĩ printing no njĩke for free. Ngĩmwĩra that is your business. Na akĩnjia biacara. He is 23 year old. Mwanake ũcio rĩu andĩkĩte andũ 22 na nĩ arahũrithia manjĩra niĩ George the first time ndona milioni yakwa ĩnyitaine ũguo. Yaani milioni nyitanu. Ũguo mentorship nĩ ĩrutaga wĩra. Na wĩra mũbiacara. Maybe we mũbiacara wĩ gatũ. Ensure kũrĩ andũ ũrawalk nao. Tiga kwenda tu ũtoge we wiki kwanyu. Gĩtoka kĩmwe kĩrĩ giki kĩa iwo no mũthĩni. Reke andũ arĩa mwĩka kwĩ nao onao magĩe na indo, onao matonge. Tau nĩ gwĩka Optiven. Mũndũ wothe ũgũraga mũtoka arĩ tarũ mũciri-inĩ ũmwe nĩ agũrire mũtoka mwerũ. Nĩ wa mbere kũmũcongratulate. Arĩa me marketing mũndũ agũra nyũmba thiĩ akinya kũmĩhingũra. Tondũ ndĩrakena tondũ ndĩramenya mũndũ ũyũ rĩ nĩ aratherema na ndũkanakene rĩrĩa andũ magĩgũthĩna. Kena rĩrĩa andũ maragĩa indo. Tondũ magĩa indo mũndũ Juma ũgĩkona gĩtoke ya kwanyu rĩ gĩkĩre rami rĩ ndũkaigue ũru. Rami ĩyo nĩ rĩhũthagĩra gũthiĩ kwanyu. Na no njũrie andũ a Kenya mũtigakorwo na kĩwaru kĩũiru. Na gĩtũmi kĩa ndigana na direct investment harĩ property ndendetie Karen yaheaga 2.1 million as a profit. Root commission.
Wow. Ndiakĩrĩ agent. Mũthenya ũrĩa mwene property arĩhirwo ũguo ndoire thimũ yakwa. Na rĩkĩo niĩ I respect agents. Rĩu ka Optiven wĩ agent. Mĩkaga sure mũgũnda ũrĩa atũrehera nĩ warĩhwo nĩ mwene mũgũnda. Tondũ niĩ ndatunyirwo 2.1 million. Mũndũ ũcio ngahũthĩra thimũ ĩngĩ. Oya thimũ akanjũria atĩrĩrĩ, we mũgũnda ũyũ nĩ waku. Mũgũnda nĩ waku kũhe 100. Na kĩnyũ 100 ndiaheirwo. Mũthenya ũcio ndainũkire mũciĩ hana mũndũ murĩre nĩ mbura. Very discouraged. Hano ndeciria atĩrĩrĩ agency rĩ nĩ ndatuĩka discouraged. Ngĩciria reke njoke gũkũ ndaumire Optiven. Ngĩcoka okuo. Rĩu ndagĩcoka kũu tũkĩrĩa thĩna mũno. For 10 years Optiven ndũtiathondekaga any profit. 10 good years. Ona twagĩria atĩa gũtirĩ profit. Optiven ĩraukire kũriũka mwaka wa 2010. Tunaona harĩa 08 2.5 million. 08. Nona 2010 nĩrĩo Optiven ya Ngai okire, Ngai agĩũka rĩu agĩtũiguĩra tha agĩũka na kambuni ĩgĩkĩanjia gũgĩkũra na tukĩingĩra real estate kwarĩ na makĩria ma kambuni 10,000. He mũndũ anjũria atĩrĩrĩ, we Wachiuri wathiĩ kwendia mĩgũnda na nĩ PhD ũreka na nĩ ũrekire masters wĩna CPK wĩ mũndũ mũthomu, is your head okay? Hai mũthenya ũcio ndainũka ndiakomire kĩnyanjie gwĩciria rĩu hĩndĩ ndathomithagia Daystar University. Rĩu ngiuga atĩrĩ ndathiĩ kwendia mĩgũnda ndatiga warimũ. Ngiuga aca reke thiĩ kuo. No idea ĩgĩũka ngiuga no tũcirie atĩrĩrĩ nĩkĩ tũngĩ differentiate Optiven na andũ arĩa angĩ. The word value added plots ĩkĩingĩra. Yokirwo rĩmwe it was like from heaven. Na ngĩmĩandĩka value added plots. Ũyũ nĩ ndũ. Handũ ha kwendia buroti itarĩ na kĩndũ rĩ mĩkĩre maĩ ndoke mĩkĩongerera value, mĩkĩre solar street lighting ndoke mĩongerera value, mĩkĩre bara, mĩkĩre security, mĩkĩre upaipu maĩ, value added plots. Na gĩtuĩka rĩu nĩyo yendagia mĩgũnda Kenya ng'ima na ngakena tondũ ithiĩ I'm a believer of abundance mentality. Na buchari ihingũragwo harĩa buchari iria ingĩ irĩ. Ũguo tũtiragia ũhoro wa competition tondũ andũ othe mangĩtonga rĩ bũrũri ndwagĩtonga. Na hiyo concept ya value added plots it picked. Changed everything. Wona yacenjia rĩ ngĩcoka Ngai agĩtũhe favor ya financials. Ũkahũragĩrwo thimũ nĩ ũkwenda rũni. Ũkahũragĩrwo thimũ na Ngai agĩthiĩ akĩhingũra mĩrango. Na reke ngwĩre Juma mwathani angĩũka na ndagatũmane. Kambuni no expandaga. Ũmũthĩ yo Optiven ndigwĩciria harĩ kambuni ĩngĩcinda Optiven. Number 1 ũhoro wa marketing. Number 2 ũhoro ũrĩa tũtiritaga staff witũ. Tarĩu gwitũ andũ matiumaga atĩ kuma mawĩra. Ndũngĩmaruta kũu. Akĩrĩ wĩra kambuni. They are partners. We don't have staff. Tumetaga partners. Niwe ende kambuni. Atĩ nona George gĩa gũthiĩ gũtirĩ thimũ yakwa ĩrĩrĩra. Ũraigua thimũ yakwa ĩkĩrĩra? Tondũ nĩ kambuni meko. Me Optiven. Na tugakenerera mwathani atĩ nĩ tũhotete gũcenjia real estate. No tũkuga atĩrĩrĩ, ithuĩ wĩra witũ tukwendia mĩgũnda, wĩra witũ tugaga vision itũ to be the champions of socio economic transformation. Atĩ gũthondekerera economy ya andũ na social aspect ya andũ. Na ikio tugaga atĩrĩrĩ, as Optiven twĩna kĩoneki gĩa gũthondeka 30,000 jobs by the year 2030. Atĩ hĩndĩ ciothe ithuĩ wĩra witũ gũthondeka mawĩra. Ta rĩu thĩinĩ wa hĩndĩ ya COVID nĩ twandĩkire makĩria andũ 100 on a permanent basis. After COVID tondũ gũtikĩrĩ COVID nĩtethirĩte nĩ tũrahaire another 100 people. As we talk to you last week we have a program ya university tumetaga management trainees. Nĩ tũra inaugurate almost 20 management trainees. Andũ moka Optiven mathome ũrĩa kambuni ĩrutaga wĩra. Nĩgetha mathiĩ wetha mawĩra rĩ morio hey Juma wĩna experience makauga ndio ndĩnayo nĩ ndute wĩra Optiven mĩeri 3. Na no mũno no nyende kũria andũ aitũ arĩa makoragwo na mabiacara. Tiga kũhingĩrĩria arutwo aya aitũ a university, a TVET, a colleges. Mahe opportunity. Reke mokũgua ku mĩeri 3 marute wĩra nĩgetha magĩe na ka experience. Juma reke ngũrie. Andũ aya twaka kũmahe opportunity rĩ no ũkũmahe opportunity. Ithuĩ tũga gũtirĩ mawĩra rĩ atĩ no vacancy rĩ. Andũ aya tũrathomithia university rĩ na TVET rĩ na colleges ingĩ cia TIBS na regi na NIBS rĩ. Juma reke ngũrie megũthiĩ kũ? Tondũ mwaka kwamba kũmoria wĩna experience. Wĩna experience. Niĩ tarĩu ngĩhe ũhoro. Ndingĩtuĩka president wa bũrũri ũyũ witũ. Ndingĩthondeka watho that kambuni iria ciĩ Kenya 1.7 million companies njuge nĩ mandatory no nginya ũkorwo na arutwo 100 kambuni-inĩ yaku. Kambuni ya nini arutwo 10
ire cia gatagati arutwo 50 ni kwena makambuni manene muno no ndukona makihe arutwo aitu kana student opportunity to work na nikionaga Optiven we are different from others tugaga atiriri thini wa real estate kwi kambuni ici Optiven and others. Wow. Nitoke haha riri haha president niguo miaka 5 10 iroko uguo ri yona atongituika muteti leke njuge kuri various kuri mianya itiganite ya influence kana ya impact in the community ni njuite na ratakwa egi muno ma MP arata ma governor ya ratakwa no ni ndimeraga ni ndiri interest ya gutuika muteti no the interest ya influence policy na nikio ndimemba wi gatu muno wa Kenya Private Sector Alliance ati bills ithie parliament ni tuciroraga tuli KEPSA tukaruthiriria tukuga atingithie uguo lekwe na bills parliament ona njoraga thimu geta wa jango na kanini kega ngamera bill otijega ya andu a Kenya na magacenjia tono interactate nao ni wamenyo matike ma classmates yes uguo gutie kioneki gya gutuika mwana siasa no ndina kioneki ya influence tarugira muta manusha daria ri uramuigwa yes mundu uyu impact yake ya manusha daria through his foundation ni nene kinya gukira politicians na iyo niyo kioneki kia George Wachiuri my mentors akwa one of them ni manusha daria uno mentor wakwa niki ni kuheana mentor wake ni Dr. James Mwangi gukirite opportunities ya mawira tuguturuga Optiven no ginya tukirite 30,000 jobs the other mentor ni Vimal Shah ndukini we munene wa Bitico riu iyo niyo direction yakwa to no ginya kuona mentors na nduri haraihu hallelujah we thank God riu George Wachiuri ni akoretwo uhoro-ini wigi migunda na mwakorwo muhetwo ngerenwa nyingi muno Optiven ikoretwo ngirumirira Optiven we ndona ni uhoro ngerenwa ni muhetwo na mukiona kuheo ngerenwa ni kumaanisha kana ni kuonania mwira ni munaruta wega amen no hari ari especially ruri rwitu ri ni metigirite muno kugura migunda na kama kambuni ni undu wa gwitigira ringi uici gutunywa mbeca toguo naye watunyirwo ungira mundu ucio urenda kugura broti atia kana fata wa kana fata niki mundu akigura mugunda ri agini kurora kina kambuni leke njuge andu aitu muno ni hari fata muno wa kugia na property tondu property niyo foundation iwe na property ri ni foundation to no wake no huthire property yo security taitu yo kuma Optiven no mioe uthie fegi uheo mbeca number 2 kireto matwira muno magure properties kana migunda kana manyumba ni ati property iyo yaku ri he kindu gitagwo kuigua wega you own itagwo na getho gwitagwo riri the pride of owning ati ina kanya mwenyiteire ungirora thini wa Kenya property ni irari simu netwo capital gain ati no gure property yo ya Malindi na Optiven na property umiga hu miaka 10 oko amigura maybe sai kuri kutradia Malindi girigana ya 49 plot ya 100 by 100 a quarter mudo ucio wa quarter wagura ngiri 149 ri na watuma na M-Pesa na ugetera title ri ngiri 149 quarter eka 100 by 100 ni thigiri ugu ni quarter neka ngiri 149 kuria Malindi riu na mugundo ucio no ugure uige hau miaka 10 miaka 10 kugura hau turendia hena nyamu itagwo Malindi solar irakwo ni thirikari ukore Malindi solar nene hire ina tutia wira mugunda waku ri ongerere noti no wakija 1.5 million itagwo land banking ugu no ugure property yo iria land banking kana ugure property yo ringi gwaka mucii ugithi kuria gwitu Kitengela kuria Victory Gardens andu no gwaka maraka tondu Optiven yagithire gikira thitime gikira solar gikira bara ni togwo validation na tukakuhe house designs no gwaka maraka na mundu ena mucii wake ri na family yaku ri ni igwa gona ene wakinya juma iro ndari harenti no muno ugithi kugura property no ri no nginya uria tuli number 1 uragora kuma kuri u ndukahane George Wachiuri ni ndathire handu akurora wabici kare ka wabici wasi ndi ngadiare mugi tondu ri na tumetha twiri hau karoneka karabatara kuigwirwo tha uragura property no kuma kuri u uria ciuria Optiven muriku kwa miaka igana waiyo Optiven miaka iri ura no Optiven miaka 22 in business andu amatirathi kundu number 2 thie wabici urore kana andu amena wabici
ukakuria Optiven Absa Plaza Juma Rotheriria kwina activities noguo niguo nitekire tondu ndiarire iyo wa bici gwisi yacenjetwo kundunya mbeca ndiarorire ka kwina activities. Number 3 mugunda wenda ri thiurore thiuruthiririe mugunda wiho uko wiho ri rora ka kwina signages cia property not for sale biko ni munye ndugathie hau wona uka mundu ucio wiho ri etia title wetia title ndugithie Kenya tuli 53 registries uko uragura mugunda Kajiado ndugithie Kajiado registry urihe matano wike saci uko ni amanage kuria turendia Kiambu ri ugagithie Athi House ona nduguthie no kiwara kodi ukorora through Athi sasa ukarora kana saci ni njega kana ya Optiven ona urorere online online tondu kuri registry ile digitized thank God to Karanoi na utawera mwega riu nona wona saci ni njega ri ndugethe wakiri ukiandike offer yaku ukirihe 10% deposit riu oko wina mahinya ri ukirihe the balance of 90 days uge na title yaku wage na title yaku ri tugatige mugunda ati uguo uhangite thi uirige you know iriga nigetha andu aya mathiaga kwendia migunda ene makora ni kuirige tulia nime na wona weka uguo no ginya urore atiriri akora gura mugunda gwi kambuni da Optiven ri you are safer no ko ni individual ri ukora gura from Wachiuri ri oya ID ya Wachiuri thia hara immigration urore kana Wachiuri you know we uyu ni amwe rore uthiu na rore ID kana niyo kana noyo ndo kana ni ratwarana nayo kana hala title ni ri Wachiuri ni noyo ya ID urore ucoke uge atiriri thiko ici katiba ya Kenya ndungiendia mugunda ati tondu ni waku no nginya mutimia waku ekire consent mutimia sign consent kwa wakiri oko ina ciana above 18 years na cio isaine consent atha icio kuthi uguthi kuria mugunda hagitengera wenderio ni mundu individual ciana ciuke ciana nene ta ta muciri ciuge muthe ndanjirire ni ndiuwe kana mugunda ni wendirio sio tucokere haha akorwo ni urenda mugunda uthi kwi muthuri umwire mutumia ndenda kumuona kumuona na ciana ukahia metha-ini mathaine hari consent thirikari ina ya gusaina otherwise no moke mauge ni ndiuwe kana muthe ni endirie mugunda na ni ugutunywo is that serious is that serious tondu tene andu mendagia migunda makatiga ciana itari kindu sure no kenderia mugunda ba acoka ikuruka Mombasa niguo ndirona mundu gwitwo Mary Hosea ari kuo press on never give up Jennifer Kimaru ona ke kauga ari kuo Leki Jennifer ndugwitwo ona yo kabuni yaku na ndirona ni marauga mari kwa thiini muno asante Kevin gitabure ndu gwitwo Kevin kuria Optiven care asante ni maroraga muno uria kurathira amona handa igo makiuga turathie wega excellent riu ri migunda iku reke njuge Optiven twina property nyingi cia andu a Kenya niguite tukuria Marindi kundu turendia kuota thika 149 no riu migunda itu ikona levels kuri na 1 star 2 star 3 star 4 star and 5 star tabikawa 1 star ni migunda tu tikiraga beacon ni mugunda wa ku land banking na ira ithi muno land bank ni kuga tiriri utura mbeca bengi ri iguciaragire ri riu ngitura mbeca migunda-ini ri itagwo bengi ya migunda land banking ura banking riu mbeca icio ni after years de guciara capital gain twina 2 star twirigaga tugekira bara tukagrade bara na iri kundu kuria gutari developed muno riu 3 star ni ready to build tugikagirira maramu roots tukakuirigira tukawikira gate tukagira washman kana security ready to build na tukawikira mai na tukawikira thitima na tuli na foster tukakinya solar tukakama bara tukairiga perimeter tukakama bara na tuna 5 star tukira kinya Kaburo road thitima ni underground ta kuria manage twina foundation ya guita mai kuria na riu ugagicagura kirio kwenda na no vision ciothe thiini wa www.optiven.co.ke no twina mugunda kuria Kitengela witagwo Happy Gardens riu gutugite kinya drainages turendia 1.795 na andu majitie gwaka na ni mugunda mwega tondu ni hakuina Nairobi riu kuma haha ino to the Nairobi Expressway ndeka 18 we Happy Gardens Kitengela twina mugunda Kiambu riu to Amani Ridge ucio ni 5 star
na twina mugunda kuria kundu gwitagwo Nanyuki niguo uratigia muno the Great Oasis Gardens kuu ni mugunda munene tondu turendia eka 5 tukendia eka 2 tukendia eka na ithu tuhana Optiven ndo turamenya mugunda we ndeka 10 kuma Nanyuki ri ona ithu tura develop muka uria munene muno thini wa Nanyuki niguo etagwo GMC Family Entertainment Center twina mwe Kitengera na niguo the biggest in Kajiado riu turaka the biggest resort in that project in Optiven that means wona wagura area yori what happens to your property that is trade ya acre 2.5 million by the time tukuriga wakabuka ocio ri maybe property yako maybe 10 or 15 million na muno thirikana gatonyita baru mugunda wa Optiven Great Oasis unyitite la mire ile kirorami proposed to be tarmacked itagwo kuma Nanyuki guthiru muruti uguo mugunda witu wira inio ya rafara ile kirorami na kuma Nanyuki guka the Great Oasis ni ndeka 11 uguo ndi maroka tukamenderia 1 acre 5 acres 10 acres tuhe mundu rokita irarenda 10 acres ake thukuru hari ungi nake uraka thibitari uguo hari ungi nake uraka gas stations na niyo tureta the Great Oasis Gardens Nanyuki niguo mugundu uratigia muno thini wa Nanyuki no ndirahitia muno ku no kuri kiria athungu no mokaga muno tondu riu ona athungu ya Jonire tio metagwo army kwina over 10,000 uguo na ithu tugeka mukawe witu turaka guku thini wa Great Oasis ri turatarget muthungu uyu nyogendi wikuo ugendi nigetha moke ma spend pesa ciao kuria na ni mugunda Kenya mandete muno no ona rimi anini ri turamarora twina ka phase 1 ngena 1/8 turendia 349,000 twina another phase turendia half acres 1.3 twina another cafe turendia quarter acres no muno turenda kwendia bigger is better ngundu nyanduku nigetha andu meke investments kuria Nanyuki no kondu kena Nanyuki ri twina Rumoro Wema Gardens kuna ne gwita muci turendia 399 nona thutha na Rumoro town twitutha wa town turendia goreri-ini ona riu hau reri-ini ri na kwa nyamu ri turi hau turendia 399 okondu kienda kuguri ndwike gitanga kuria Murang'a gatanga Murang'a ona Murang'a mwiku yara blue post ri twina muretagwo Success Gardens twende 2.695 no icio turekera ruthingo rwa ihiga tugekira mai tugekira solar na andu ni magurite muno uguo Optiven ndungia kindu ungioera na kondu na mbeca ta sirimu ri ukagura kahora na installments ni kuriha na installments no ngera mwaka umwe ndo gukura taru ucio na Rumoro kugura ate ucio ni 399 ugera kwa installments tukagera 1% per month up to 1 year nita sako 12% per year ngaruta kahora ndikuhanyukio kahora ithu tuli andu na maridi ni ndirona ona kuo ni maridi ni kwega turari na phase 1 iyo ni nathirire phase 2 ni nathirire riu twendia phase 3 kana maridi 3 na tuguthie kale kivipingo uguo ngenda vipingo no wali na andu akwa na kwenda uko tukiheana kindu mugunda wi 1.3 kilometers 1.5 kilometers to the ocean hari andu mari nja wa bururi na andu acio marutaga mawira na kuu nja wa bururi makenda muno guka makenda kuiga kanya kana kuiga kanya muguku niguo na muno andu acio ri ni migunda maguraga tamaririe tondu andu amwe ringi ni matumaga mbeca mucii nyambe ndimacokerie ngatho tondu muno andu diaspora ni ma supportete Optiven muno ningoretwo ngithie muno gwika marketing America ningoretwo ngithie kuria Dubai kuria Europe na ni matu supportete muno tondu gutire mundu wi diaspora ari ate mbeca ciake na Optiven no aingi muno mataya mbeca na relatives ugakota hwe mundu ndaragia nake atumire ndota yake 1 million imurehere Optiven ndota kiria ithu tionire mbeca na uri ukumutwara ko ni your daughter ndumutwara borithi ndumuhura uguo ungenda kugura we diaspora etha kambuni ta Optiven ikoretwo kuko miaka 22 22 years tondu Optiven igi mess up you can sue ni ukumatwara igotini na makorihe na ithu for miaka 22 guti mundu atunyo mbeca ni njona no athomirie story partnership twekete githuka we refunded people back their money uguo wewe haria diaspora ungenda partner ule mwega fiu thie haria www.optiven.co.ke na mbeca ciaku ni njega na gutuma mbeca ni raithi no utume na bengi no utume na odd limit no utume na remit no utume na wave na tugukuhe account no gatuma mbeca ciaku no kagea na facility yaku tondu juma he mutimia njirega gutugana haria na kakuri America akijira ni trust kambuni cia Kenya tondu ndumaga mbeca ikora ngimwira riu we Optiven hindi oka reke kuhe guarantee ati wona wa invest na Optiven ona nyumba ndo gwakira riu as I talk to you Juma ugithi Victory Gardens mutimio ucio twamakire nyumba ya 4 million na riu ragoru ni hindi kuriroketi Kenya riu mwaka ugithira na kuriroketi na nyumba yake na akire nyumba na miaka 2 agatuma gatubesha tukamwakira agatuma tubesha tukamwakira uwe wi haria ndugakue ngoro Optiven iha ni undu waku na no tuhote gutirithania nawe wega kinya ugie na property yaku ugie na nyumba yaku ugie na mugunda waku na no turore thini wa Absa Plaza woka Kenya kana
idare twi America murata wakwa one of the senior managers muteti kuria Boston arari kuria Minnesota neguka Dallas neguthi Seattle na namba igiri Josephine nake ni munene wa Optiven ari kuria UK na ekora githii tauni ciothe cia UK na turari Europe guteithia andu aitu a diaspora ku invest na jokeria thirikari muno ngatho muno tondu thirikari ni ikoretwo igitu support muno na visa kura twaga visa na Ministry of Foreign Affairs igatu support muno kuona visa ici cia guthie nanja tondu ingi muno tau guku America ni mara imandu muno visa na njuge uguo niguo mutaratara wa thirikari thie nambe na guteithia andu a biacara thiini wa Kenya nigetha tuhote ku empower andu aitu kuria diaspora niwona riu juma remittance cia diaspora ni hakuhi 422 billion ciukaga Kenya. One of the participants ni andu Optiven uguo twa partner na thirikari ni tukuhota gukorwo tukirehe remittance thiini wa bũrũri wa Kenya. Uguo mundu uri nja to muhaka ati no mugunda kugura ona ngienda umumwakire na mukumwakira na mbeca ciake tiete gutumira mundu agutuma Optiven aracituma Optiven aradi gutie third party riu ri tutanarikiriria ri ni we mwandiki wa mafuku niguo ndona ina mafuku meri ha ibuku riri ni ria ku inspire andu we wi haria ringi guritwo ni hinya no uhote guthoma ibuku riri na no uthome na mathaa meri na ibuku riu ngithoma giguita maithori we ngwiciria ngoro yaku ni ya Firauni ni ibuku riega muno na andu bathomaga magakena na magatuika encouraged na also the power of women yani my mother uria athire through na muno single mothers era me haria ungithoma ibuku riri umenye ati mwana waku mumenyerere tondu no hote guka akumenyerere tau ni ndagire mbeca ndathire ngiakira mai matha nyumba thaka muno ngimwandikira mundu wa kumurolaga ng'ombe ni weyo ona kirikia guthie ri araikara ta muthungu wa kuria Europe niki nundu aguthomithia mwana we wi haria mwana cio akura na muhunyuku muthomithie you never know ndatuke gutire wira mawira mekuo reke ciana ithome tondu bũrũri no uragikura wa keri rimetaga how to start small and build an empire le ni ibuku ria andu a biacara tuliendagia 1500 icio mbeca igathie foundation na ibuku riri ikwiraga uria ungihota guthondeka biacara yaku nigetha biacara iyo inyite na irume na expand Optiven uko ori biacara data Optiven na wathoma ibuku riri andũ mathomete ibuku riri biacara ciao ni gucenjia iracenjia uhoro wa gwikira structure uhoro wa vision uhoro wa kumarketi uhoro wa creativity uhoro wa uthunduri ibuku riri ni rina thiri ibuku riri ti ibuku ino ni thiri ndari andika mundu anjiria atiriri we Wachiuri mundu muritu muno urahe andu thiri cia Optiven ngimera ngumahe thiri ici tukona Optiven ta milioni nigetha andu aitu matige kwaga mawira na we wi haria no uriona thiini wa textbook center kana thiini wa Amazon kana uke wa vici gwitu wiore ibuku riri ona utuike philanthropist ria gatatu ritagwo after the pledge rirauma next month uguo ni ngagwita hindi ya launch ni ibuku nario riega muno rironania uria twikire partnership na Ikĩgũa na tugite mbeca nyingi muno ne riu ngehera andu niki twikire mahitia nigetha matigacokere mahitia macio magika partnerships tuigua tukenete muno na ndirona andu akwa kuria ni marathi na mbere gutwariria na magaithi na mbere gukugeithia akauga ta James Plot arauga George Wachiuri Ngai akurathime muno amen thank you James Plot ni akena muno riu ri tukirikireria ri ugutuhe kiria social handles cia news uria mukoragwo na nginya wabici haria tungikora Optiven ni wega Juma ithuĩ tuhana Optiven turi guku muciĩ munene wa Nairobi kuria Absa Plaza Loiter Street turi kuria second floor na turi kuria 14th floor na twina wabici ingi kuria Jomoko ugithie na mwena wa Thika Highway twi kuria Kitengela twina wabici hau twina wabici haria Ruai na twina wabici Malindi na twina wabici Kaireni uguo turi na mawabici matiganite na thiini wa diaspora twina twitaga diaspora ambassadors na gutiri state tutari na ambassador witu wa Optiven na ungienda gutuna thiini wa rurenda no uthie Optiven Limited niyo Facebook witu kana uthie www.optiven.co.ke niyo website yitu kana ungienda kunyona personally thiini wa Facebook yakwa ni George Wachiuri. Wachiuri ni WACHIURI George Wachiuri no uthie hau click on follow ni ndikaga mentorship muno na kwaraniria na andu kana uthie thiini wa my YouTube itagwo George Wachiuri YouTube Juma ni ugire ni uri subscriber subscribe hau kana uthie thiini wa YouTube ya Optiven ni ugutuona hau kana okori philanthropist ta George Wachiuri kana Manu Shadaria no uthie thiini wa YouTube ya Optiven Foundation kuu niko ndutaga wira biu guteithia andu kuu kumahe huru cia kumathomithia kumamenta na hau niho excitement yukagira tondu
kengwire Juma muthenya uria Ngai akombire nduombirwo ati uthondeke tu mbeca kana urute wira wombirwo nigetha support the other people nigetha uhote gucenjia communities na no nyende muno kamburi ici thiini wa Kenya register a foundation nigetha tutikonaga ati no hindi tu ika foundation tari Optiven twari register about 8 years ago na twithitie andu aingi muno kinya tukana gucina thirikari tukaheo tax exemption atwona wahotha mbeca foundation ni guci expensive so register a foundation nigetha ona kundu guteithia andu ta aingi ta Optiven ri no uteithia andu 5 andu 10 na uteithia kinya andu atoi ti andu anyu guteithia andu anyu Juma ri it's your responsibility teguthomithia my relatives ri ndubati kwira mundu na mathomithia acio ni andu anyu no thie kuria Githumo oya andu kuu thie Wasungishu thie Masabit thie Mombasa oya andu kuu niguo nitutwikaga thiini wa Optiven Foundation wona tukirathimwo ni kuheana tondu turi arathime Juma kuheanaga no leke njuge turi arathime ni ndu akuheana ukahe community na uka support wira wa Ngai taku andu manjuragia wira wa Ngai wina no we are supposed to support ugithi urore mundu etagwo muthure Paul etagwo Paul athia akaruta wira na gathi kuhunjia etagwo tent making na nyi mwi haria tutige utuika selfish ati mbeca ciakwa me my company weke mundu my company me I need to selfish it's our so ni Optiven team my company it's not my it's our tondu kwina shareholders aingi tagu employees tu yakwe andu 400 acio ni ene kambuni customer tu hadu customer 30 acio ni ene Optiven ti Georgia ni ndararita riu ukihota uri wika ai aca ndukihota ona ni gutwite hari mawira mekuo marketing andu marketing twina opportunities 30 guthi hara thiini wa website www.optiven.co.ke ni kuona hau job application na tutirihagia mundu akurihie kura andu angi turi anime ateke go connect Optiven yo hegiri thatu we hapana thie hari wo apply we are fair okwe ni uqualified ugwika interview igiri na wigire thiini wa Optiven movement uri CEO yes asante sana ni undu nginya gutuhe mathaa maku you are a busy man no wetikira gutuhe mathaa maku gakwaraniria na ithuĩ Ambĩrĩie asante na rure reke tutirihere hau na iye aria marakenda migunda makigwa CEO ni atwira kura migunda ni miingi koguo korwo ugigithi kuna nigetha wigire na ngundu guti kindu gia bata ta we kwigira na kindu ngita giaku na uguo kona angibatara ngundu ugithie Optiven mena ngundu ciaku kou wabatara mabuku no wakigwa haria ukimakora mabuku ma gukumiriria ma gukuhingura nginya meciria na nigetha ugikorwo ukiri mundu wa gutherema ungigiaga gutherema niki urihetwo horo ucio wothe ungikorwo ungikiaga wira niki na no nginya wira wikuo koguo ri haria hothe uri maundu ni twagikuhe ni wagikundio ni CEO Optiven uria niwe uma Njorua itu ya umuthi gucokeria ngatho ni gukorwo kinyitanira na ithuĩ guku kwa Facebook live na YouTube live tutikirie tugo tugikirira gaturuma hau ni tugukorwo tukithie na mbere kwaraniria maingi uguo Ngai kuhoya ona ukorwo ukihanyuka kura kwa Optiven korwo ki like page ciao korwo ki like ginya subscribe ginya YouTube ciao ona korwo ukirumirira George Wachiuri kura kwa Facebook na wona weka uguo tugithina ni ugithi na mbere ti mutaithie niwe witeithie ni tondu muthuri uyu ni mutongoria na ni muthuri we na maundu maingi muno magikorwo magiguteithia asante sana gukorwo tuned kinyagia hindi wengi tukorwo tugicemania o haha kariki-ini gaka Kameme TV Facebook live na YouTube live Niĩ njĩtagwo Juma wa Kariuki kuma kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ. Wow. Bye bye. Thank you sir. Ngĩrĩ wa gwitũ. Gwitũ nĩ kũndũ moro. Haiya, Hi, interesting. Yeah. We are just behind that city.